Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani wĩgiĩ mwaka mwerũ, tũkĩwelcome mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka mwerũ na nĩ wega twĩrute atĩrĩrĩ, tũngĩ maximize maũndũ maitũ atĩa mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ tuonire nĩ wega twambe tũrathe maũndũ marĩa tũngĩenda kuona mwaka ũyũ na tuge maũndũ maya nĩmo tũrenda kuona. Kiugo kĩu gĩgĩtũririkania atĩ kĩambĩrĩria onokorwo nĩ kwarĩ nduma, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, ĩĩ na thĩ ndĩarĩ na kĩndũ. Mũthamaki nĩaririe na akiuga nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Ũcio warĩ mũthenya wa mbere, na agĩthiĩ na mbere kwaria. No ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, matukũ maya ma kwambĩrĩria mwaka makoragwo me ma bata mũno nĩgetha twarie, nĩgetha twarie maũndũ marĩa tũngĩenda kuona. Twarie gũcokereria, kũrĩa tũngĩenda gũtrust Ngai nĩ tũgũcokereria. Tondũ nĩ tũretĩkia ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery. No korwo wĩna kiugo kĩega kĩa recovery ũhe. Ĩĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhona, nĩ mwaka witũ wa gũcokia kĩrĩa gĩothe ngoma aoete. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũcokereria. Na tũracoka tũrona atĩrĩrĩ, ndũngĩaria maũndũ marĩa ũrenda kuona angĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio. No wahota kuona tarĩ ũrimũ. Ĩĩ reke kũgĩe ũtheri. Ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ, ũhoro ũcio waruta kũ? Ĩhĩ, aria. Ona waria rĩ, tigĩra Ngai. Tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra roho wa Ngai aceraga kũu igũrũ rĩa maĩ, aria gũkĩhanĩka. Rĩu we nawe waria, Ngai ageka atĩa? Ngai ageka. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My brother na my sister, responsibility itũ nĩ kwaria. Twarie na wĩtĩkio. Tondũ andũ a Ngai matũragio muoyo nĩ kĩ? Nĩ gwĩtĩkia. No mũthĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, wĩtĩkio naguo rĩu nĩ kĩ? Tondũ ũratwĩra gwĩtĩkia, gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia nĩ kĩ? Maandĩko maratwĩra ibuku rĩa Ahibirania ithathatũ kuma mũraini wa mbere atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, wĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire, na kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ ho. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire andũ arĩa maarĩ kuo tene magathĩrĩrio. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ tũmenyaga atĩ thĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo kuuma kũrĩ indo iria cionekaga. Rĩu hau nĩ ndiũĩ nĩ ndĩra ndiũĩ kana nĩ twanyita wĩtĩkio nĩ kĩ. Wĩtĩkio ũraumana na kĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Nĩ ndetĩkia Ngai nĩ egũthondeka maũndũ makwa 2025, mwaka ũyũ nĩ ngũgacĩra. Mwaka ũyũ nĩ ngũtherema, mwaka ũyũ nĩ ngũhandwo nĩ Ngai. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũraria, tondũ maũndũ macio ũtakĩonete. Ndũramenya rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa, ndũramenya next week kũhana atĩa, ona ndũramenya February ĩgakorwo ĩhana atĩa. No na ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ nĩ megũkorwo me mega, maũndũ nĩ makagacĩra, maũndũ nĩ mekwĩhanda. Ĩĩ wĩna ma na no uge ũguo na confidence. Ũraiga na confidence nawe ũgacoka ũkehoka Ngai. Tondũ we ndũrĩ na hinya rĩ, kinya wa kwĩongerera gathaa kamwe rĩ, nĩguo tũinaga rĩ, ũgagĩtĩkia ũrĩa wĩna hinya rĩ, na etagwo Ngai rĩ, nĩ ekũhingia ũndũ ũcio. Ũcio wĩtagwo wĩtĩkio. Ũndũ ũyũ ndũwonete, no wĩna ma nĩ ũkũhanĩka, nĩ tondũ mwĩhoko waku wĩ kũrĩ Ngai. Onokorwo no ũremwo, we no ũhote. Nĩ ta kana kanini gakiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na thwiti, no nĩ ndĩramenya ingĩtia daddy, daddy nĩ ekũhe thwiti. Ingĩtia mum nĩ ekũhe thwiti. Ndĩragweta kĩndũ kĩrĩa ũtangĩaga. Na, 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 nake mum, tondũ nĩ akĩendete kana gaka na nĩ gake rĩ, ndangĩaga gũkahe thwiti. My brother na my sister, tũtũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Na gwĩtĩkia nĩ ũkagĩa na ũndũ, ũgetĩkia mwaka ũyũ ndĩretĩkia maũndũ makwa nĩ mekwagĩra, biacara yakwa nĩ ĩkwagĩrĩra, mwaka ũyũ ndetĩkia ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo, ndikwaga gĩa kũrĩa, ndikwaga bithi ya ciana igĩcoka cukuru, ũgetĩkia. Ũgacoka ũkahoya Ngai na ũkamwĩhoka, nake Ngai agakwĩra atĩrĩ, taumagara na hau ũrute kawĩra, ũkaruta wĩra na ũkona Ngai agĩkũhe umithio. Ũkonjũria wĩra ũrauma kũ? Ĩ ndũkiumagara na kũ? Ngai akĩhingũra mĩrango ya wĩra. Ĩĩ, Ngai nĩ aheanaga kũrĩa gũtarĩ. Nĩ ũgetĩkia, ũgatwaranaga na Ngai. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũrĩka maũndũ tarĩ we wĩiganĩtie, ũratwarana na Ngai. Ndĩna ma Ngai nĩ ekũhingũrĩra mĩrango ya wĩra, hagoka mũndũ agakũhe wĩra. Ndĩna ma mũcara nĩ ũgoka mũico wa mweri, ũgoka. Ndĩna ma mbeca ici nĩ ikuongerereka, Ngai agakũrathima ũgathiĩ na mbere ũgĩkaga atĩa? Ũkĩ promote agwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Wĩna wĩtĩkio. Na wĩtĩkio waku ndũrĩ kũrĩ andũ, wĩtĩkio waku wĩ kũ? Wĩtĩkio waku wĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũgĩe na wĩtĩkio no mwĩhoke atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra na nĩ mekũgacĩra tondũ nĩwe ũtongoretie mũtũrĩre waku. Mũraini wa gatandatũ, mũraini wa gatatũ tũtanakĩrora kaga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ tũmenyaga atĩ thĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai. Mwaka waku ũkũmbwo na kiugo gĩaku. My brother na my sister, maũndũ marĩa ũgũ confess mwaka ũyũ nĩguo ũkũmba mwaka waku. Atĩ kĩrĩa gĩkĩonagwo gĩtiathondekirwo kuma kũrĩa kĩrĩonagwo. Ngai nĩaugire rĩu rĩ, nĩkĩ ndona? Ndona karamu. Ah, rĩu rĩ no thondeke gakwa aca ngai athondekire kĩrĩa kĩrĩ kuo kuma kuma kĩrĩa gĩtarĩ kuo kĩrĩa kĩonagwo kuma kĩrĩa gĩtonagwo ndirona gũtherema gwakwa nĩguo no nĩ ngũkwaria nĩ ngũtherema ngai agathondeka ndirona ũtheri tondũ kũiyũrĩte nduma no ngaria ũtheri na ũtheri ũkonekana ndirona ũingĩ tondũ nyonaga ũceke nake ngai akarehe ũingĩ Na maandĩko magatwĩra mwena wa gatandatũ atĩ hatarĩ gwĩtĩkia rĩ, gũtingĩhoteka gũkenia Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũkaga kũrĩ Ngai no nginya etĩkie atĩ Ngai arĩ kuo na atĩ nĩwe ũheaga arĩa othe mamũcaragia na kĩyo iheo ciao. Ngai nĩ atĩaga arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamũcũthagĩrĩria. Ndũgetĩkĩre kwĩnyihĩria kana kwaga kũrathĩra mwaka waku tondũ ndũretĩkia. Gĩa na wĩtĩkio. Na wĩtĩkie atĩ maũndũ marĩa ũngiumbũra noguo megũkorwo mahana. Ngai akũrathime na gwĩke wega, reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku, na watũririkania tũgĩe na wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ mekũhanĩka. Tũteithie. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera Mwathani. No marigwo mangĩhanĩka atĩa. No maririkanie atĩ maũndũ marĩa monagwo matiumaga kuuma kũrĩ maũndũ marĩa monagwo, no maumaga kũrĩ maũndũ marĩa matonekaga. Na ũcio nĩguo wĩtĩkio. Magĩe na wĩtĩkio atĩ ona angĩkorwo matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, Mwathani no ũmahonie. Atĩ ciana ciao no ithiĩ cukuru tondũ we nĩ ũtemaga njĩra na njĩra ĩtangĩmenyekana. Mwathani tũteithie gũgwĩtĩkia na gũcũthĩrĩria tondũ we nĩwe ũnyitagĩrĩra mĩtũrĩre itũ. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku gũshare time yaku na niĩ wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ ona nĩ ũndũ wa comment ciaku na gũshare message na ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Happy New Year na Ngai akũhe mwaka wĩna gũtherema na gũcokereria kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho. Asante sana. Thank you.